Aikari aya itura ria Kware Dagoretti ya muhuro riu mari hatikaine ya kumomorerwo nyumba ciao thutha wa kuheo notithi ni kamiti ya utheria wa rũĩ rwa Nairobi kwehera mita 10 kuma haria rũĩ rũrũ rũrĩ. Ni kuma ndoka gũkũ gĩcagi gĩkĩ Kware ri ndina mĩaka 40 na rĩu ũguo ona kwĩrwo atĩ nĩtũramomorerwo ri gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩgĩkĩmomora na ndĩtuonie kũrĩa tũrathiĩ tondũ no matũheire na ningĩkorwo nĩ megũkĩmomora to magĩtuonie kũrĩa tũgũthiĩ. Na niĩ ndirĩ ndona gĩthũngũthũngũ ta gĩkĩ tũrareherwo rĩu tũtirarĩa tũtirakũmuna nĩ mũraigua ndĩrainaina tondũ inirĩrĩ ona kũu thĩinĩ mũgĩtuonie kũrĩa tũgũthiĩ. Aingĩ ao na arĩa nĩ athari ngũĩ maugĩte matiregete kwehera ĩndĩ marenda thirikari ĩmonererie kũrĩa magũthiĩ, makiuga ona mĩgũnda ĩrĩa marakũragia irio nĩ marĩkĩtie kweherio nĩgetha gwakwo kwa nyũmba cia raithi. Thirikari ĩno nama ndĩratwĩka ũru na nĩtũnyararĩte rĩtagũtũte. Niĩ ndĩramenya mũgũnda wĩna haha tũrarĩmaga ũrarĩmagwo nĩ andũ aingĩ mũno, ũrateithagia andũ aingĩ mũno, tũraingatirwo ta ngui, tũratunywo indo citũ iraheo na karagita ndiahota ndiamenyerete nguga arabu ningĩ akorwo nĩ gũtheria nyũmba maroka ũtukũ rĩrĩa andũ metoro. Oho no morotete atongoria ao nĩ kwaga kũmatetera ona kwarĩria mabata mao ona thengia wa gũkorwo magĩkinya ofici-inĩ ciao mahinda kwa mahinda gũikia mateta mao. Ithuĩ tũramera ĩkorwo nĩ makwenda twehere rĩ nĩ matuonia gwa gũthiĩ na ĩkorwo matigũtuonia gwa gũthiĩ rĩ nĩ magoka na itinga icio ciao na magatwĩra magũka rĩ moke matũrangĩre nyũmba citũ matũnine tondũ hatirĩ hĩndĩ tũngiuma tũthiĩ tũgakome kũrĩa bara. Kũringana na wakiri Paul Jao na Steve Bogwa harĩ bata thirikari gũthikĩrĩria Kenya aya makiuga nĩ makũhanda cira igoti-inĩ makĩregana na ũmomori ũcio. Katiba itũ nĩ tũhete right to housing yo article 43 na nona ũrĩa maikarĩte gũkũ maikarĩte mĩaka makĩria angĩ nĩ mĩaka makĩria 40 years rĩu ti 40 years. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma itura rĩa Kware Dagoretti ya muhuro kaunti ya Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.